Ici nicio irathi iria arutwo a thukuru wa muthingi wa Itangi kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo makihuthira nyota-ini yao ya kumatha githomo. To irathi ciragwa no arutwo aya makoretwo magiteng'era ithaka-ini gwiteithia kuona ati kurari na cioro o igiri tu cia kuhuthirwo ni arutwo makiria ma 180 hamwe na arimu ao. Na mbere cia anake irathi ya gwiteithia mahuti-ini tondu itirakivota guterari na urino turabuthagira. No arutwo aya riu mena gitumi gia gucanjamuka thutha wa mundu umwe wa wendi mwega kumakira irathi na cioro cia muigana wa ciringi milioni 3. Akorwo ni mwarimu angeambia kuinithia thiini wa rumu imwe akorwo ni arandisturb ara me rumu-ini ya keri no riu twina uma tondu ni turatiganire twina marumu riu makwigana andu ni megukora thiini wa rumu yao. Ti undu mwega tandu makithikio ro bandu bega tondu ngia ciana citu cia twiritu ni turamenya me safe negwa neo ni onjukumu imwe ya mundu reta kwa women representative kumenyerera ciana cia twiri. Mambura-ini ma kuhingura irathi ici thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni raingiriirwo muno igituika ati ni atiganirie aikari a thikimu ya South Gariama aria marathinika ni wagi wa mai na barabara. Aikari aya maugite ona thengia wa gucagura atongoria a ngathi itiganite gutire wanacoka na thutha kuruira ihoto ciao hari thirikari ya kaunti. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.